Nirakoire murata na muthikiriria Rwega rwa Mana Mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranĩrie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwega rwa Mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic itũ kiumia gĩkĩ, topic ya heana na nĩ ũkamũkĩra icio ciarĩ ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ atuonire atĩ no nginya tũheane kĩrĩa twĩ nakĩo nĩgetha tutuĩke a kwamũkĩra kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, na Ngai ti mũndũ atĩ nĩgetha ahenanie. Tũkoretwo tũkĩrora principles kana foundation iria Ngai atũhete thĩinĩ wa kiugo gĩake kĩgiĩ kũheana. Rĩrĩa rĩothe waheana Ngai akoragwo mwĩhokeku na nĩamĩkaga sure ndanagũtiga ũguo. He mũndũ ugaga atĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, akwĩrĩra kĩndũ nĩ akũheaga, na thĩinĩ wa wega wake na ũtugi wake nĩamĩkaga sure atĩ ndũnauma oro ũguo. Tondũ Gĩkũyũ kiugaga ta mũthikaci oe aca Ngai akoragwo mwĩhokeku na nĩamĩkaga sure kana nĩahakikishaga atĩ nĩarĩha arĩa wothe matiki risk na manyitanĩra nake thĩinĩ wa ũtugi wa kũheana. Ngai witũ angĩrogocwo. Ira nĩtũronire ũhoro wa mũtumia Mũshunemu aheaga Elisha ategwĩciria nĩekuona kĩndũ, no tondũ Ngai mũrĩa ng'ũrũ na nĩaiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke ngwĩre Ngai akĩmĩki sure mũtumia ũyũ nĩamũkĩra kĩndũ, nĩamũkĩra kĩrathimo kuma kũrĩ Elisha na agĩtuĩka wa kwĩgwatĩra kana ga kahii. Ngai witũ angĩrogocwo. Rĩrĩa tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio tuone ũrĩa kũheana gwitũ gũtuĩkaga kĩheo gĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo na Gĩkũyũ memorial offering. Memorial na Gĩthũngũ memorial offering. Memorial offering nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa rĩothe Ngai arora ũndũ ũcio akaririkana. Rĩrĩa Ngai arora gĩko gĩekirwo kana ũndũ wekire Ngai akaririkana. Nĩ njĩraga andũ ngamera atĩ no ũheane mũthenya wa ũmũthĩ na wone ta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, no mũthenya ũmwe Ngai nĩakarora ciana ciakwa aririkane nĩ ndĩraririkana ithe ũrĩa ekaga nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa ithe. Ta rĩu Isiraeli maita maingĩ matiarathimagwo tondũ marĩaga, no Ngai aigaga atĩ akaririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Ibrahimu, akaririkana kĩrĩkanĩro gĩake na Daudi, na agatuĩka wa kũmateithia na agatuĩka wa gũka na akamahonokia. Ĩyo nĩyo twĩtaga memorial offering. Nĩyo twĩtaga kĩheo gĩa kũririkanwo. Ũgeka ũndũ no ũkoneka ta wariganĩire, no reke ngwĩre mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai agakũririkana, agoka na akagarũra maũndũ maku, tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ. Harĩ mũtumwo thĩinĩ wa maandĩko wetagwo Tabitha. Nĩndĩramenya nĩ ũiguĩte ũhoro wa Tabitha, na no wetagwo Dorcas. Ũguo no mwĩte rĩtwa rĩrĩa ũkwenda gũkorwo wetagwo Tabitha, no tũgwĩte Dorcas tondũ nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. Tabitha rĩarĩ rĩa Kĩhĩmbĩrania, Dorcas rĩtiakĩrĩ rĩa Kĩ-Greek. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩmaheagwo marĩtwa okorwo wĩ Mũhĩmbĩrania kana wĩ Mũgreek no aheagwo rĩtwa tofauti. Na mũtumia ũyũ nĩoĩkaine nĩ ũndũ wa kũheana na nĩ ũndũ ũrĩa ateithagia athĩni. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ atumaga nguo akaheaga arĩa matarĩ. Nĩ mũndũ werutĩire mũno ũhoro wĩgiĩ gũteithia arĩa matarĩ na hinya. Na unfortunately mũthenya wa ũru ũgĩkinya na mũthenya ũmwe Tabitha akĩrwara na arwara agĩtuĩka wa gũkua. Unfortunately arĩa mateithĩkaga nĩ makinyire handũ makĩanjia kũrĩra, makĩrigwo gũgũthiĩ atĩa. Ũũ nĩ arateithagia ciana cia ngũriai, ũũ nĩ arateithagia atumia a ndigwa, tũgwĩka atĩa. Magĩkinya handũ makĩanjia kũrĩra, makĩraga Mwathani ĩka kaũndũ. Magĩcoka makĩigua atĩ Petero nĩ arĩ hakuhĩ na kũrĩa marĩ, na maandĩko ma Ngai maigaga atĩ magĩtũmanĩra Petero oke, tondũ Tabitha wao nĩ akuĩte. Tabitha araririkanwo nĩ ũndũ wake, ti tondũ arĩ mũhunjia mũnene mũno, aca, ti tondũ nĩ ahunjia nĩekaga atĩa, nĩ aragia na thiomi kana ageka maũndũ manene mũno, no arĩ mũheani. Tabitha arĩ mũheani, aheaga arĩa matarĩ hinya, aheaga athĩni, aheaga atumia a ndigwa, aheaga ciana cia ngũriai, nĩamateithagia. Na reke ngwĩre rĩrĩa Petero okire agĩthaitha Ngai akiuga okorwo nĩ ũhoro wa Tabitha, haha ndĩna kĩheo gĩa kũririkanwo, haha hena kĩheo gĩa kũririkanwo, nĩ ndĩraririkana ũrĩa wothe aneka. Na maandĩko maraiga atĩ rĩrĩa Petero ahoire Tabitha, Ngai ndarĩ na pingamizi, no nginya Tabitha angĩatuĩka wa kũriũka. Na maandĩko maigaga Tabitha agĩcoka muoyo. Rũgano rũu tũrona ibuku rĩa Acts kana Atumwo, ibuku rĩa Atumwo 9 kuma mũraini wa Late 6, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ,
kou Jopa nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Tabitha, na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Dorokasi. Nake atũrĩte ekaga maũndũ mega na agateithagia athĩni. O hĩndĩ-inĩ rĩu nĩ arwarire na agĩkua, naguo mwĩrĩ wake ũgĩthambio ũkĩigwo nyũmba ya igũrũ. Lida kũrĩa kwarĩ hakuhĩ na Jopa. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa arutwo maiguire atĩ Petero arĩ Lida, magĩtũma andũ erĩ makamũringĩrĩria mamwĩre atĩrĩ, twagũthaitha ũke narua. Nake Petero agĩthiĩ hamwe nao na agĩkinya, agĩtwarwo nyũmba ĩyo ya igũrũ. Atumia othe a ndigwa makĩrũgama makĩmũthiũrũrũkĩria makĩrĩraga, makĩmuonagia kanjũ na nguo ingĩ iria Dorokasi atumĩte rĩrĩa arĩ muoyo. Nake Petero akĩmera othe moime nja ya nyũmba, agĩcoka agĩturia maru akĩhoya Ngai. Agĩcoka akĩgarũrũkĩra mũtumia ũcio wakuĩte akĩmwĩra atĩrĩ, Tabitha ũkĩra. Nake Tabitha akĩhingũra maitho, na ona nĩ Petero agĩtira. Petero akĩmũnyita guoko akĩmũrũgamia, agĩcoka agĩta andũ arĩa metĩkĩtie, nao atumia acio a ndigwa akĩmũneana kũrĩ o arĩ muoyo. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akũririkane mũthĩ wa ũru ũngĩgũkinyĩra? Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akũririkane rĩrĩa hĩndĩ ya nduma, rĩrĩa maũndũ monekanaga ta me maritũ mũno rĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai akũririkane? Nĩ ũrĩ na kĩheo gĩa kũririkanwo, nĩ ũrĩ na kĩrĩa tũngĩta memorial offering. Andũ mũthenya wa thĩna mangĩrũgama mbere ya Ngai mere Ngai, ririkana ũrĩa aneka, ririkana ũrĩa anateithia thĩni, ririkana ciana iria ana support marĩ cukuru, ririkana arwaru arĩa athiĩte kuona, Mwathani ririkana andũ me njera arĩa anacerera. Nĩ harĩ ũndũ, my brother my sister, ũngĩtũma Ngai agakũririkana rĩrĩa ũru ũkaringaringa mũrango waku. Andũ maige aca, okorwo ũcio nĩ ng'ania, nĩ kũrĩ na memorial offering, nĩ kũrĩ na kĩheo gĩake gĩa kũririkanwo. No mathiĩ mbere ya Ngai na maithe Ngai nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ ũrĩa wanahutia mĩtũrĩre yao. Nĩ kũrĩ ũndũ andũ mangĩririkana waneka. Nĩ ũheanaga atĩ nĩ kũrĩ na memorial offering. Nĩ kũrĩ mwana wa ngũria yũngĩrũgama uge, Mwathani ririkana ũrĩa mũtumia ũcio, ũrĩa mũthuri ũcio andeithirie, ririkana rĩrĩa ndarĩ thĩna-inĩ nĩwe wahatũrire. Nĩ kũrĩ mũtumia hihi wĩ thĩna-inĩ, mũtumia wa ndigwa ũngĩrũgamagia, Mwathani ririkana ũrĩa mũndũ ũcio anatũteithia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgamia a memorial offering nĩ ũndũ waku, na thaithe Ngai nĩ ũndũ waku. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga kĩheo kĩothe wanaruta, na wakinya thĩna-inĩ agakũriũkia. Ngai ũrĩa wariũkirie Tabitha rĩrĩa arĩ mũkuũ nĩ ũndũ ũrĩa ateithĩtie thĩni arĩ o muoyo, na nĩ ararora arĩa mena memorial offering ĩngĩrũgamio mbere yake na atuĩke wa kũmaririkana. Maitho ma Ngai no marathiũrũrũka maceraceraga kũndũ guothe thĩ, magĩetha ngoro mwĩtĩkĩtie, magĩetha andũ arĩa mena memorial offering arĩa angĩririkana na atuĩke wa kũrathima. My brother na my sister, tũraria ũhoro wa kũheana. Heana kĩheo gĩaku mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ gĩgatuĩka memorial offering. Tokorwo nĩkĩo gĩgatũma ciana ciaku iririkanwo magĩka interview kũndũ matarĩ qualified. Ngai aririkana ithe, ririkana nyina, na reke ngwĩre ũkaheo favor ũkarigwo raima nakũ, no nĩ tondũ nĩ kũrĩ memorial offering Ngai araririkana. Ngai angĩrotũteithia tũgĩe na memorial offering, tũngĩtwara mbere yake na tũtuĩke akũririkanwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ, we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Ngai ũtariganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa twaneka. Twariganĩirwo nĩ Tabitha ũrĩa atuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ athĩni na arĩa marĩ anyamarĩku, na rĩrĩa akuire akikinya handũ akĩrwara na agĩtuĩka wa gũkua, Mwathani nĩ wamũcokirie muoyo tondũ nĩ warĩ na kĩndũ ũngĩririkana. Ndahoera my brother na my sister, ũtũhe ngoro ya kũheana, ũtũhe ngoro ya kũhutia mĩoyo ya andũ arĩa angĩ, Mwathani, na rĩrĩa tũkaingĩra thĩna-inĩ, rĩrĩa tũgakorwo twĩ handũ tũtangĩteithia, kĩheo kĩu nĩ gĩkarũgama mbere yaku ta memorial offering, Mwathani, na tũtuĩke a kũririkanwo. Tuteithie Mwathani mwega, tutuĩke andũ mena ngoro ciotana na ngoro cia kũheana. Thengio nĩ gũtwarĩria, twagũthaitha ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime wĩra witũ Mwathani, na biacara citũ, ũndũ ũmwe na family citũ, ciana citũ, atumia aitũ na athuri aitũ, Mwathani, rathima motungata maitũ, namo maũndũ marĩa mothe twĩkaga matuĩke ma kũgacĩra mbere yaku, tondũ we wĩ Ngai mũrathimi wa ciana ciaku. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ kũrĩ Ngai ũtariganagĩrwo, nĩ aririkanaga. Bento Benz, nĩ ndona message yaku, nĩ harĩ Ngai
nĩ aririkanaga kaweka gothe karĩa waneka na reke ngwĩre timu ĩrĩa ng'ũrũ nĩ aririkanaga my sister. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera ona nĩ ũndũ wa message cianyu. Ndamũhoera mũthenya wĩna ũtugi na ũiyũrĩtwo nĩ tha no nene wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana, thengiũ mũno.